Okay, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtarĩte rĩithĩ thĩinĩ wa thabari ya kwĩbanga ndiatheka na uru. Tuthiĩte ro wega ũro na mũndũ nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩagĩra ĩno nĩ thabari ya kwĩbanga. Tuthiĩte na mbere gũkorwo tũkĩaria ũrĩa matharũ marakomorania mũbatiĩ gũikarania. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ station ya Kameme TV. Na tũgakĩra mũndũ tondũ wa gũtua Kameme TV mũthĩgi wa gũteithia kĩhiko-inĩ gĩaku. Na hingo ciothe mũthenya wa Sunday tũkorwo twĩna ndereti ya gũtigĩra mĩciĩ itũ nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩra na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ. Twĩna Bishop nĩ tũrĩ na Jane na nĩ tũrĩ na Pastor Matere na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tũĩ nĩrathiĩ na mbere kũgĩtwarĩria no ngũthiĩ na mbere kũgĩthoma woni waku na nĩkĩo hingo ciothe ngwĩraga nĩ wega gũtwarĩria nĩ tondũ woni waku nĩ wa bata mũno na we ũratũrĩra program we nĩkĩo twĩha nĩ tondũ waku na nĩkĩo tũkũheaga kanya ga gũthiĩ na mbere kũgĩtwarĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 o ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kwĩbanga ũngĩenda kũranĩria nani ũgũthiĩ Facebook Ngũgũ wa Karanja MC Ngũgũ wa Karanja MC ũkũrũkia nini nani hau ũngĩthiĩ Facebook ya Bishop Harrison Keing'ang'a, Bishop Jit King'ori, Peter Matere. Tugacokia ngatho cia mwanya tondũ tũgũthiĩ na mbere ko tũkĩenda kuona woni waku. Jose, thank you so much ũranjĩra wĩ mwena wa Kĩrũgũ mwena mũtumia waku. Helen mwena Eddie Brian, thank you, God bless you. Nĩ gũkorwo mĩikarĩte mĩtambo-inĩ. Yvonne wa Homerink, thank you. Nĩ gũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ngwenda gũthiĩ mwena SMS nĩgetha Teacher Catherine kuma kũrĩa warĩ kũrĩa St Augustine Gaitega, thank you. No gĩthiĩ mwena wa Kiambu, thank you, God bless you. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Mr and Mrs Ramek, tugacokia ngatho kwĩmena Kamacharia Mathia constituency Murang'a County mwe mĩtambo-inĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. George wa Furniture wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, God bless you. Saga wa Ngwĩciĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũkĩoya thimũ. Virginia Muthoni wa Gĩtũngano, thank you. Hena mũthuri mũrata wakwa mũno wĩ kũrĩa mwena wa Embu wĩtagwo Ankodegwa wa Anko wa Kahiũ, thank you kumena wa Embu mwena mam, God bless you so much, I salute you. Nĩ ngwenda gũtambũra Mama Tiv na Tiv na Fire, God bless you so much. Na mũngethĩre Victor Kĩnuthia. Tugacokia ngatho cia mwanya. Guthoke mwena wa Facebook nĩgetha ngorwo ngĩrora mamwe maoni marĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo kinyonia. John Chege wa Thũgũ, thank you mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Nĩ ngwenda gũtambũra Ngenya wa Ngenya Furniture, Margaret wa Kamau. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩikarĩte mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Nĩ ngwenda gũthiĩ thĩinĩ wa fan page ya Kameme TV Kenya tondũ ngũheaga ciothe nĩgetha ngorwo ngĩhota gũthoma ciothe na nĩ tũkendaga mũno tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo gĩtwĩrorera na ihenya tũkĩambĩrĩria ndagweta Ngenya wa Ngenya Furniture na nĩ no ngũthiĩ na mbere kũngĩthoma ciothe nĩgetha gũtiga ndatambũra no nĩ ngwenda kuhutia andũ erĩ kana atatũ nĩgetha mũigue me mĩtambo-inĩ. Gathu, thank you so much nĩ kũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Ruthi Mwangi wa Igĩkĩro, thank you. Onesimus Otieno, thank you. Ngwĩciria nĩ ũra understand, thank you. Eunice Kĩng'ori Gĩthogori, thank you. Tugacokia ngatho Karo wa Kĩmotho, thank you. Amos Thiongo, Bro Eric, Ruth wa Igĩkĩro, thank you. Ciothe ndakorwo ngĩthoma. Beatrice tukoragwo twĩ nake na njĩra ndĩmũgeithie mĩtambo-inĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ ngwenda twambĩrĩrie gũkorwo tukihutia ciũria mwĩroreria rathi na ihenya thiĩ mwena wa SMS nĩgetha ciũria ciothe tugerie gũkorwo tũgĩcokia na ikorwo ndakiũria ngenda gũkorwo ngĩtũria no tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra namba ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo screen-inĩ Mary nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcokia ngatho cia mwanya mũno nĩgetha ciũria akorwo gĩtũria thĩ na mbere gũkorwo tũgĩcokia ciũria. Hena mũrĩiga nĩ ngũmũgeithia. Mudhuri wakwa tukioana alikuwa anafika home saa 3:30 then akaanza kufika saa 4:30 nao ni saa 5. Nikimuuliza na jibu ni kazi imekuwa mingi, hana time ya familia yake, nimemuongeresha, nimechoka, nifanye nini? Matere no nyende kuga icio nicio tugire njĩra imwe cia athuri kuonania cia kwaria cia kuga maũndũ marĩa maragerera na no njuge ũgĩkorwo ndakaga ũguo tene na araiga nĩ wĩra na we nĩ ũrarora ũkona ta atarĩ wĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ nake mwaranĩrie ũmenye kana nĩ wĩra kana ti wĩra. No njuge sometimes ĩyo ĩkoragwo ĩ njĩra ĩmwe ya kuonania mũthuri ũcio hena kaũndũ gatarĩ kega. Tũthiĩ kwĩ Jane Kĩng'ori. Mũtumia wakwa ndaheaga haki yakwa ya kĩhiko gwa kahinda ka wiki 2 akoretwo agĩkoma na nguo na nĩ aramakia, ndamũhutia akagũtha guoko gwakwa. Hihi njĩke atĩa na ndĩraigua nĩ ndĩrenda. Climax ya kĩhiko nĩ gĩko kĩu
ni agireire amenye mutumia wakwa ri he handu tuhingicanire to kuri atumia nao mathimagira mundu no nduri endete muno yeye gukorwo njira ya communication yati we ni urenda no ni hari kaundu turikanire na ni urarega kunjikira tu ni wega kumenya kana mutumia wake ena problem ni njugaga na ngauga wega muno atumia rimwe na rimwe ithu tuhana njiko ndungi ukore maunjirite ni ndirenda ngwire no nginya hakorwo he kaundu uhaririirie ngoro yakwa tondu athuri angi matuaga ati tondu ni akuhikirie giko kio riri no nginya aca no nginya ukorwo wina wendo upepete no muri atiriri dia ona thakaritwa kangikeka tondu angi meta mundu njoki muthoni rora na guku mutumia ucio akire niki mundu uyu anguaga uguo uru muri atiri darling niki kiratuma ukome na nguo thiko ici ni hehora igwa ona tiga kwenda gwitua ni kurakara amba witwe ni hehora igwa tuongerere mirengeti kana kwina thina agakihingura ngoro reke tu akwire maundu maria mothe araigwa aiko ni undu raigwa ungihota gucubikari to ringi mutumia ni ahitagirio agatura akundikite akamenya we nawe ngugweterera hari uriri kigokora kiigagwo ukaranja aona kigokora ndurahota agekira nguo koguo ni wega cenjia umurie niki gitumaga ukome na nguo ni heho to kuri mundu ukoma na nguo ni heho no ndathire arakiambiririe bora yo ni no akori ndaraingiria yo ndarahuna era mudori atiriri ndi mumakusi kumoja nilienda ushago nikapata my husband akaleta bibi mwingine kwa nyumba yetu. Siku hizi hata naogopa kwenda mahali nilale. Tuko muteithia ati Bishop. No wega gwetigira guthie handu tondu ni akioire ka opportunity ka urire atariku. Agigika uguo. Riu uria tuyuragia ri niki gitumaga arume matuika ni faithful. Marega gutuika ehokeku niki. Arume amwe ni a defender. Kwa kwenda kumenya mudado ngiana. Na maigue mari aria ni maigue njigwe ndio mundurume aria angi nao mekaga uguo ni tondu matiganagira mutumia matira mutumia uria marenda yeke gitanda-ini kana yeke bedroom riu ko matiganagira na ni maiguana fununu aria angi uria marekwo riu handu hauge gwake ko gutangithio we menye uria atumia mekaga nuona mundu ucio no aumeja ti mundu mwega aria angi nao maumaga nja ni undu wa gikeno gia kwihia hitho-ini na ndunyitwo mehia mothe ni mari gakeno keho riu kuri andu maumaga nja yake no getha agoka muci akamenya undu ndaramenya undu akaigua kaundu akoraga hotanite buru akona hotanite kweli na ni uru tondu andu acio mathi mehia mareri muthuri ainukaga na mutumia thiini wake riu wakinya mucie wira mutumia ungi thiini waku ugora mutumia gutari icio riu mutumia waku akirumana ni uyu araruma we thiini waku tie Nake mutumia ngimanja yake hiko oka mucie na mundurume aigukuhura akakutha agakuruma no ni muthio ucio we thiini waku radiru nake riu koguo wega ni mundu kaumena nja yake na wakorwo hari maundu mutumia waku wendaga eke umwire no kimwire kuri urathomire to kuri mutumia ungikira kwira haiya ati uranjira twike ati koguo hari handu thiete gathomithio mundu akoragwo ari ndi gucokia ciuria imwe umenyeire era ndoiga atiriri tumekosana na bwana wangu alikuwa ameoa. Swali yangu ni is it good for him to support wife mwenye alikuwa ameoa? Sorry? Tumekosana na bwana wangu alikuwa ameoa. Swali yangu ni is it good for him to support wife mwenye alikuwa ameoa? Ni wega otondu we niwe wakorire ucio wahikitio ni wega kumuhe gitio niwe wakeri we riu we uyu wakeri agirirwo kwanja gucaruta gocio na amuhe gitio tondu na we niwe wahuthirirwo guka guthukia kwene ongo ni guthukia githukirie tondu thiini wa Ngai polygamy ni ngananie ni Ngai ati Ngai mundu agione gukona mutumia umwe na muthuri umwe koguo uyu we woka guthukia winyihie tondu wi kwene wagione ko support muno uria wothe iga kamwira neguo we niwe mukuru wakwa haya nigucia ona kwenda kuona cancer andu acio tugacokia ngatho cia mwanya ndikwenda kunengera kanya nige thokoro gituhurira thimu namba cia thini wa screen yaku na tugacokia ngatho cia mwanya muno na buriga atiriri mimi niko na stress my mama amekasirika kutoka Christmas because hatukuenda home haongei na mtu
na yeye bwana yangu anasema tukienda tutashikwa na laana because waliachana. Please help me, inani affect my marriage. Bishop wanyita kiu niranyita ni maundu maria nguga mariri mungiaga guikara na aciari wega na andu aria akuru wega thiini wa family andu ni marumagwo na irumisho ti njega. Mundu endaga kuhiga uhoro wa guikara na aciari ake na uhoro wa guikara na andu aya akuru mucii. Tari ungikono kia mutumia ari gukwambiria gukura ni ciana ndakenagio ni mbeca kana indo ingi akenagio ni andu ake guka taru no korone ahurite report ku guothe ni meguka wakwa megukoro makirega na ekono no uhore no uhore kana ni rona bagethi bacere riu mutumia to cio ri dawa yake ti kumuhurira thimu kana kugoa dawa yake ri ni guthi kwirwo core na mutumia nderagwo core na kanua ni hatwarirwo tuindo tu twa kumukenia hau akiragwo mamu ni ndiramenya nduri mukenu nake agatiga kiuga we maherete oro ndwa ndageria nginya maroka ni kaita ma maherete kwera nigetha ahorie ku gicagi andu matige kuona ni useless. Aya, Bishop, I'm 30 years and I'm not married currently. I'm dating muthuri wene. The problem is I'm pastor's daughter and I'm very sure my dad hawezi kubali he and very much needed to be married by him. I have undergone heartbreak for young men. Please help. Fabiliari. Tocokera ringi nguiguite ta wa araiga atiriri uyu ni muiritu wa pastor nena miaka 30 arenda kuhikio ni muthuri wene arenda kuhikio ni muthuri wene na arogete ri ngwara ici cia miaka yake kira tone pastor na baba ndangitikira ni wega uguo kumenya tondu foundation iri aricitwo nayo ni baba wao ri ni foundation yo thingu ni foundation ya akorire mami wao ari wiki kwoguo ucio ni roho umukorete na tondu ni waigwa aranditwo ni andu aya angi na matirahotana ri kuri na indo cietagwo soul tie spirit ni wega acarie kansora na ndungata ya Ngai ethie bo breakira soul tie spirit na ikorwa kiri na veru ri onayo no egukihoerwo na agitirio Boazi wake kwoguo ti wega tiga guthukia mucii we haya thank you gathukia mucii wene haya bunga ikwira Naivasha mutumia wakwa ni endete gufura fura hatari undu wina fata ni ndiwe guthaithana riu gwika atia tondu ni ndirona taturathie ha waigwa muthuri wene ndoi guthaithana kamutuka muthuri tukomenya guthaithana gesiona kindu acoke akwiruta ukiruta mudada thaitha gwake nginya kakore akurio kuri yake onaitio ĩ ndeko itire ndeko baka kuigwa muthuri towe guthaithana areke muthuri wakwa ri ni muthukumi muno no ndari bataya ona kwi ka project wathie kuburia invest akwiraga because ni kid onu muthuri utai na vision eguteithika ate ni mutumia reke njuge mutumia o wothe arugamagirira muthuri ni undu wa kioneki kiria ena kio muthuri utari kioneki ona kiugo kia Ngai kiugaga hari hatari kioneki mundu ni guthirathiraga kana gukua kuaga reke njuge muthuri uyu agio ni gucaria kaundu angika na tugago better you miss a goal kaba wage gukinyanirio rio bangite gukira gukorwo utari no ndu bangite kugo muthuri uyu ni acenjie haya ndike Bishop ha hena mwaki tugubatara kuhoria njitagwo Rosco Benana na Nyuki. I'm married 14 years. My husband is unfaithful. I have forgiven him many times. Mefika praise ameoa pia akona mtoto nje ya marriage. I'm so confused. Bishop riu akiuria kiunejo ni atumia ingi mangenda kuria tondu angikorwo hari kindu giturite atumia ni gukorwo muthuri we ni aronia mundu ungi wendo tiga we ona muiritu mutumia wale wa Suleimani andikite atirire Bible-ini ndukana mumunye mundu ungi wanja tiga nie ugiona mundu Bible yandikite kamuhari kau ni ruo ule tumia maigua kete thimu. Thank you Bishop. Hello we wega Anko from Kitale kwero atia na urugedere Bishop Harrison muno thank you so much. Pole sana. Haya hera budiga atiriri ninyendete mutumia. I love my wife and trust her very much, but the problem is that she does not trust me because she does not want me to have friends of any kind, but her she afraid of friends of all sex. Igwikatia uri mundu igate mudeda muthuri wake akorwe na arata a muhirigo ke nowe
ena arata wa mbere no akorwo mutumia ucio ena kindu gitagwo inferiority complex akorwo ringi na ringi ona ni akoretwo agisuffer spirit of rejection gukuria-ini gwake ndoi kuingirana na andu ndoi guikarania na andu riu riria riothe ringi muthuri wake ari na andu ri aiguaga ta ataiganĩire akona ta aracukwo akona ta aramenwo koguo nĩ wega kũmenya thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ wega twambe tuoye thimũ. Hello hello Halo. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno ĩ. Tũraria na ũ? Njĩtagwo Joseph Makũmi Mũnga gavana ndĩ Njoro Posta. Karibu sana baba witũ, kĩũria gĩaku. Kwanja nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa programu njega ya gwaka mũciĩ. Tũgacokia ngatho. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Ũngĩkora mũthuri ahonete biũ mena ciana nĩ marathi kanitha-ĩ. Arabu ena mũtumia atarathi kanitha, mũtumia tu aikaraga mũciĩ o kiumia-ĩ. Mũtumia ta ũcio mũndũ agĩrĩirwo kũndiria atĩa nake? Thank you so much, asante sana. Ngwĩciria Bishop Kiu nĩ wĩrĩga gũcokia no gũcokia. Hena mũndũ. Hello hello. Ngoga Karanja. Ndĩ mwega mũno. Rĩu rĩ. Njĩtagwo Jimmy. Na nyumĩte Gĩthũrai. Kĩũria gĩaku Jimmy na ihenya. Rĩu rĩ. Niĩ nĩ ikanĩtie maita merĩ. Na niĩ wa mbere rĩ. Tũkĩra mũno nĩ gũkorwo ndaiguire comfortable nĩ gũkorwo ti wa rũrĩrĩ rwitũ. Na tũgĩthumbũrana mũno na ngĩgĩa ũngĩ. Thagĩa ũngĩ rĩ. Ũrĩa nathire na akĩhika. No nĩ njigua nĩ harĩ na thakame, nĩ harĩ na kĩũndũ kĩngĩaga nĩ tondũ nĩ athire na ciana. Nake othe nĩ nake ndakoragwo comfortable. Tondũ kũrĩ andũ mamũincaitaga ũrĩa angĩgacoka kũngĩgathiĩ atĩa. No nĩ athire na akĩrĩkia. No rĩu kĩhigo gĩakwa gĩtikoragwo gĩ stable tondũ ũyũ wa thutha rĩ. Nĩ araincaitwo. Sorry? Kwĩna andũ maramũincite. Kũrĩ andũ maramũincite. Atĩ ũrĩa mũmenye ũrĩa no agacoka. Sawa, reke tũgũcokerie kĩũria kĩu. No ngakorwo niĩ still ũyũ nĩ ndĩmwendete mũno. Na no wende gũikara na ũyũ kana ũrĩa ũngĩ no acoke? Ũrĩa ũngĩ niĩ tondũ nĩoimire nja wa kĩhiko na niĩ ndirĩ ndauma. Na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macenjetie tũgatukana nake. Koguo nĩ ũrĩkanĩtie nake biũ? Rĩu ndarĩkanirie nake. No rĩu ngoria kĩũria gĩakwa atĩrĩrĩ. Rĩu ingĩka atĩa kana nĩ atĩ ingĩka ngoro yakwa ĩiganĩre harĩ ũyũ, tondũ ngoro yakwa nĩ mwendete. No nĩ njigua biũ nĩ ndendete ciana makĩria. Okay, thank you. Thank you. No gĩthia Bishop na thiake. Na ngoragia ndĩrĩkinya rĩ ndĩmwĩrorere. Thank you, asante. Bishop ndo amecokia kiu tondũ mũndũ ũcio ndingĩra tũriganĩrwo kwaga kũmũcokeria. Cia kĩũria igĩrĩ cia na rĩu amũcokerie wa thutha. Rĩu gĩkĩ kĩo wa thutha rĩ nĩ kĩritũ mũno. Tondũ nĩ mũthuri wa atumia erĩ. No mũtumia ũmwe nĩ aumĩte nja ya kĩhiko. No nake nĩ aumĩte mekĩte ũndũ mweri. Ũyũ mũthuri nĩ aumĩte nja ya kĩhiko. Na mũtumia wake nĩ aumĩte nja ya kĩhiko. Nĩ titubuota atĩ mekĩte ũndũ ũmwe. No rĩu haha mũndũ ũrĩa ekaga rĩ arĩ gũkinya hau tondũ rĩu nĩho arekorire. Na reality ũguo arerwo rĩ atumia acio nĩ maikaraga magacoka. Acio ũraigua. Mathiũrũrũkaga magoka na thigari kana na andũ angĩ. Rĩu koguo rĩ mũndũ endaga gũcogotha tene handũ ha gweterera rĩrĩa ũgoka ũcogothwo ũthũkĩrie maũndũ. Mũtumia ũyũ wake ndaigua arĩ na security tondũ nĩ arona ũrĩa no oke nena right mũno kũmũkĩra tondũ arĩ na ciana. Mũndũ endaga gũcogotha tene agetha andũ agatũmana kũu akauga ndatũmana andũ nĩgetha kũmenyeke atĩ niĩ nĩ ndatuire itua rĩna nao magacoka na riboti makauga ũrĩa merũ na ũrĩa gwathiĩ. No rĩu gũkiranĩra ũguo ũrĩa nĩ amenyaga ona no korwo nĩ ahũraga gathimũ mũmwĩre tarudi hapa tutaona. Rĩu andũ anĩimba makahũrĩrwo tũthimũ makaria. Rĩu koguo hendaga gũcogothwo tene nĩgetha
heige wega handu ha gutinda mena wasiwasi na mena thina. Thank you so much Rabudaiga kwero ate MC de mwega ngithiria Bishop ucio othe umerenderetire njega muno biu na ndi gwakwa Karen ni mwana ndirabundithia gutara mbeca etagwo gikarati MC gikarati. Thank you so much Engineer Brian. Thank you so much. I really we kore Ngirogori wera aburaga kauti. Thank you so much. Ni kore ikarita mitambo ira nikwenda guthira mbere ko gitambura andu ara marathira mbere ko magitura me mitambo ini tuthiete tuhiuhite na ihenya na ningwenda tugerie gucokia ciuri imwe cira turako tukiuria no hena kiuria ki haha gwenda turuge muthuri wakwa andugagirira ta muithikiri wako ya na ihenya ni ona ndikenagirira giko kiu gwika atia niguo njugire ndauga atiriri mundu ni agireire kuharagiriria ona mwe sitting room kuri sign ungikio ni muthuri wa koguo umenye umuthi ni kuri na giko kiu tondu mutumia ni akoragwo na maundu maingi muno na stress koguo hindi ria amurugagirira oguo ri onake ndakenaga ona muthuri wake ndakenaga that means ndari na feelings no you ndari na feeling koguo ni wega kumwiraga tiga kundugagirira ta muithikiri haragiriria na tugo twega to mutumia ari kuigwa ciugo njega kana ni kumuhenia ona muhenia ngoro ya mundu na mwiri wa mutumia ni uhingukaga no ungiuka ati ni ndakuraciirie ni wewe wa mburi kwa njondo ucio ni urehete thina muno Karanja oro agwita mutumia wa mburi kuri mutumia wa mburi na kuri mutumia wa ngoro koguo ni wega onawe riria ukuhikania ndugecire tondu ni wahikania umuthece hau ati ni wa mburi nawe uthiae gukenia ngoro yaku kundu kungi uriukaga wageria ukaguthwo na kigokora koguo uhikie wa ngoro tondu wa mburi mutire hindi muriteithania tondu onekaga kwanyu December niguo twaranaga ukoneke ni wahikanirie hindi ria family cianyu irabatara tondu ni wa mburi no mutumia wa ngoro umuthuthagira ni mugiaga time ya kwarania na mutumia ucio na ni umenyaga hari onake arakaragira ndui kuri athuri matenda kumenya hari we urakaragira koguo gakoraga ni muragiginyana muno to ni wega mukagwaga ona inywe mukamenyaga onanie ni ndakaraga uyu ingi mutwara njira iriku urikoraga ona ndaratinda agikira pajama urathi ugakora everyday to ni umuhaririirie meciria make ni wega kuhaririria mutumia wakwa ndarekaga njerie hingo ciothe aikaraga akiaria muthuri ni ndareka muthuri arie muthina wa mutumia ucio ni uriku mutumia obetwo wa kwaria maita maingi na ni ukoraga nginya wi nyumba uikaraga ukiugaga tondu we no wagio ni kumuthikiriria mutumia ari koguo ndukamugirie kwaria tondu wa mugiria kwaria ari aragia na the wrong person no ne arakayakaia muthuri ni kwira mutumia ungithie kwaria toguo rakora abokire uguo okay mutumia ucio agiro ni kwamba kumenya kwinyihiria muthuri tondu he kindu tugaga in marriage mind your language wakoragwo ukimenya atiriri muthuri ndaikagirio kanua na muthuri ni wa kwinyihirio na ni wa kurora ukatema miario ire ratema haya hera buriga muthuri wakwa guti undonaga mwega ngeka we ndari any development ekaga no nie ndeka ni thina Bishop riu kaingire development ikoragwo iri wira wa kiongo riria yarutwo ni ngingo itagwo mutumia muthuri nake arutaga wira wa kubinga hari undu mutumia angi develop maundu neke development na muthuri amojoin no mutumia ndagwo ohige mandiko maugite na inyu atumia mukoragwo na ugi wa ngoro no ugi wa ngoro niki ni ugeka development no ukehitha ati ni muthuri ureka ukauge no development ni muthuri ureka no I actual fact ni we ureka na akiokona ugite riu haha ni ithe twambirire no erwa explain doi no tondu ni erito ni mutumia we niwe maundu maya niwe wi mbere undu wothe ni arorio riu hari hagathina riri muthuri angiona tari gu control na development riu no nginya binge ona ngikorwo ni kumateithia kugia mucii tondu na kuri mutumia ugiaga mucii na kaugura no karika muthuri akamwira riu wathama ni undigire gitanda ni ndi guthama guikara wa mutumia akauga thuri kai mahana atia no niki muthuri ucio akiro ni agirathamire no ni agirirwo onio niwe oraka nyumbe niwe turehoka niwe orauga rumu ci kugayania atia na ni uramenya ndoi no kamwira no wamenya rumu ni ciagite kugayania to no nginya uthie ugio le ci kugayania endererie mafundi riu muthuri ataugite le ci kugayania ci kugayanio muthe waigwa kwira tuthie ona wakure kugayanirio hana tiguo kwagiriire mukaria hau wega ucio kuga he na nyumba iyo twi hakui kurikia riu ni gwahora
no rä å ngä thiä å kauga ndåkaria haha reke ndä monie nä ha ä yo nyå mba å gathi wä wiki nguga må tumia å cio agä å gä wa ngoro tatumia rega okay ndiona tuthiite wega na tuna ciuria nyingi muno tungikorwo tukirora Gathoni wa Mburu, thank you so much no kwi mitambo-ini. Kariuki wa Taxi, thank you kura Murang'a, thank you, God bless you. Na othe maratwirora kwina Wanjiru kwa mwena wa Mombasa, Njoki kuma mwena wa Naikuru, Mugai kuma mwena wa Rironi, thank you ciothe. Na nicho hingo ciothe nyonaga rimwe tutingĩhota gũkorwo tukirikia maundu maya me mothe nĩ maundu maingĩ muno na ciuria ndiona nyingĩ tukiurio. Na nicho hingo ciothe heanaga Facebook account citũ nigetha mũndũ akorwo akianĩria na ithuĩ. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩarĩria ũndũ no ũrore Google wa Karanja MC Facebook ũnjĩre ũndũ nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Second ũngĩthiĩ kwa Bishop Facebook Alison Keing'ang'a ugenda na hena mundu ranjitagia namba cia Bishop wathie fan page yake ni mukorwo mukiaria nake Jane Bishop Jane King'ori Peter Matere tugacokia ngatho cia manyao ni kwenda guthira mbe kugitambura andu maigana na mitambo-ini. Pastor Ben wa Migate, thank you kuri kirete mitambo-ini tugacokia ngatho. Julius wa Ratiri, thank you. Jindegwa, thank you. Ndiona tuna ciuria nyingi muno. Gathua kuria Skylink Oro Karau, thank you. Tugacokia ngatho cia manyao na tuna ciuria nyingi muno turimo gukorwo tugicokia ci ciothe no ratugwika Facebook account icio ndakorwo ngiheana ya Bishop, ya Jane, ya Pastor Matere. Ungikorwo gucirumirira icio ni gukorwo cigiguteithiria nigetha mukorwo mukianani hamwe nao na ni njui no mukorwo tugicokia ciuria imwe ciria ungikorwo ugicokia na ihenya nigetha tondu na mathane mathita nigwenda tukorwo tukirikiriria nigwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiaria uhoro wigi tukirikiriria uhoro wigi ihiko na bara cia ihiko hihi tugwikate nigetha micii tukorwo imega na kugia na riri mwega. Okiraga mwiroreri ciugo ciaku cia mwisho. Njuge ni ndacokia ngatho na ndenda kwira mwiroreri wakwa atiriri kihiko foundation yakio ni kwaraniria mucio tararanirio ucio ni guthira urathira tugaga hare hatari communication hatire na ngwataniro koguo gia ina ngwataniro na njira ya kwaraniria ti kwaranagiria ati na mwarikanagira turatathi to kwina andu marandikanire karatathi ni amuce kesho saa 11 nake muthuri akora karatathi arandikirwo amuka ni saa 11 arokirire thaa 2 athurire kai twirute kwaraniria na atumia itu waga kuhona tiga gwikomithia uge ndunahona iraga mutumia ndinahona na ni njui maundu mothe ni mekwagira wona maundu matarathie wega araniriai gucia ijongwa hamwe mekaga appointment rira muraria meka ugathondeka ihinda na nigetha mugakorwo mukiaranagiria na mucio cio ni ukurugama na Ngai witu amwike wega na murathime. Thank you so much Pastor Matere wa gitakuwa mena mukuyu. Thank you so much Jane gwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho especially no kiadressaga maundu maria meho na ningi mundu angikenda gukuona angikuona ko. Okay, ni uria ingienda kurikiriria naguo ni kuga ati kihiko ni kindu kia bata na kihiko ni kiri bara nene muno. Kihiko nikio kirugamagia kanitha ona gikarugamia bururi. Kuguo ni wega otoguo pastor auga andu metikire kwaranagiria, andu metikire kurekanagira, andu metikire kunyihanagira. Na nigetha riria mwanyihanira mugathikaniriria na mukagaga gucokaniria hindi iria murakarite mukehe ihinda nigetha hindi iria marakara mathira na hari ciugo Bishop aririe na ikengenia muno ati ndeto cia mundu riria murakaru kana kiugo kia mundu riria murakaru gitiagirire ni gucokerwo maita maingi ni undu giukaga gigathukia maundu maria mwaritie tene hindi iria mwari na thayu. Koguo ni wega guthimaga maundu-ini me mothe no kamenyaga mundu araririe murakaru. Koguo undu ucio mukauvase mukawaria na mukahoyanagira na mukaranagiria kaingi nigetha shaitani ndakone handu angiingirira kihiko-ini kianyu. Ungienda kunyona Facebook yakwa njitagwo Bishop Jane King'ori na kanitha witu ukoragwo Kayole haria thutha wa Comparative Bank igwenda ko anja ciari tutuike example njega to kwi mwana ongirora ithe auge aikorwo baba o niguo maikaraga nie ndikahikania aikorwo mami o niguo maikaraga na baba nie ndikenda mutumia muturire-ini wakwa na kono kuhotekeka ona riria andu mena conflict reke ciana itikanamenye mugakorwo ni murathi handu keheri-ini mukaraniria mugoka mwina thayo. Thank you. Bishop bere ya kirete kanya ga kuga horo hena kire tutanacokira ndi na maina kiumo thengi ni tondu wa kundirikania hena kire tukuritie atiriri muthuri na ciana ni marathie kanitha no mutumia ni aregeire muci ni gukue kia hinya kana guguthia atia riu ndeto cia dini mundu ndaringagiririo kia hinya ndeto cia dini mundu ni gucucaga na mundu acucaga hari endetwo muthuri ucio ni ya organize maundu nie ndanona muthuri wikarite miaka ona 20 na mutumia ndangiuka kanitha
na niĩ ngathi kũmũcerera na ngaga kũmũhunjĩria ngathi kũmũcerera icera rĩa wendo nĩ aramenya ndĩmũhunjia na nĩoĩ no hunjie hau hainaine no nĩ icera rĩa wendo ũrĩa kuo ithuĩ kaĩ mũthenya ũmwe ndamuonire kanitha akĩnjĩra ndĩramũrorire ndĩrona ti gwĩtua mũretwo mũnjereire maita macio mothe na wendo agĩtuĩka wa kanitha ona gũkĩra andũ arĩa angĩ atĩ koguo ũyũ rĩ ekwenda kũhunjĩrio na lafu rĩu nĩ aregete ciugo nĩ aregete kũmwĩra Bible yugĩte John 3:16 nĩ akĩrĩte hau rĩu hau arenda touch arenda lafu okay nĩngwenda ũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico ũrĩa ingiuga cia mũico nĩ atĩ haro cia mũciĩ ciumanaga na kwĩyenda mũciĩ tũngĩyenda mũndũrũme angĩyenda nĩ arĩhũra mũtumia angĩyenda nĩ arĩthũkia mũciĩ wake na ithuĩ tũrerwo atumia makoragwo na ũgĩ wa ngoro na athuri merĩtwo makoragwo na ũmenyo athuri matieragwo makorwo na ũgĩ wa ngoro meragwo makorwo na ũmenyo rĩ nĩ gũikara na mũtumia ũgastande nginya ũkamenya njĩra iria cigeragwo nĩ mũtumia ũcio wĩtagwo ũmenyo na mũndũ wĩ na ũmenyo ndahũraga mũtumia wake ndatindaga akĩrumana akĩnegenania kana akĩnyua njohi nĩ ũndũ wa mũtumia na mũndũrũme mũgima kũnyua cuba ya njohi nĩ ũndũ wa mũtumia na ndarĩ hinya nĩ kwaga bigĩte ũmenyo rekei tũgĩe na ũmenyo na inyuĩ atumia mũgĩe na ũgĩ wa ngoro harĩ ũndũ mũndũ aroraga mũthuri ũkamenya ndũkamũrie kĩũria ũkamenya ũmũthĩ ndikwaria wĩtagwo ũgĩ wa ngoro ndamũhoera maũndũ macio mũgĩe namo na Ngai nĩekũmũhe mĩciĩ mĩega nĩ thengio hena mũndũ anjĩrie nduga kanitha yaku kũrĩ rĩ tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ no gũcerera kanitha rĩu kanitha itũ rĩ ĩkoragwo haha Uhuru Highway ũrorete Nyayo Stadium ũtanakinya Nyayo Stadium rĩ harĩ bara itagwo Bunyara Road ikũrũkĩte harĩa cinyitanĩire Uhuru Highway na Bunyara Road hau nĩho kanitha wa Christian Foundation Fellowship CFF ikoragwo na kanitha mũnene ũkuona nginya wĩ ngari-inĩ bara ũkĩhĩtũka na kĩbaũ nĩ kĩnene mũno nĩ ũgũkĩona nginya wĩ ngari-inĩ thĩinĩ hau nĩho niĩ ngoragwo na nĩho hunjagĩria na mũndũ angĩenda kũnyona wabici ciakwa ci hau mũthenya waku wa wabici Jumatano kwambĩrĩria thinacara ngoragwo hau nyonaga andũ nginya hwaĩ-inĩ. Okay, thank you so much. Ngwĩciria nĩndakorwo ngĩhũthĩria mũrori na arĩa makoretwo makĩnjũria ciũria tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno tũngĩrĩ mũgũkorwo tũgĩcokia na nĩkĩo ndakũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩaria atarani aitũ nĩgetha ciũria ciothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria ciothe ũcokerio na mabataro maku mothe nĩmegũkorwo makĩhinga. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtuĩka Meme TV mũthengi wa gũgũtĩrithia kĩhiko-inĩ na ndĩna makĩhiko gĩaku harĩa kiuma nĩ gĩakinyũkia gĩkĩro kĩngĩ. Kerĩ ndĩna mani atĩ harĩa ũkwambĩrĩrĩtie hore ndĩna makĩhiko gĩaku nĩ gĩakinyũkia level ĩyo ĩngĩ. Onawe ũgĩthoma na no ndathomera ho ugaga atĩ ona kĩhĩa mwene nĩ otaga gacokia ngatho cia mwanya nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ thiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩrora Kameme TV tũgacokia ngatho Ngai akũrathime. Have a blessed night and God bless you. Thank you so much Bishop. Thank you Jay. Thank you. Thank you. Asante. Thank you.